na ndugarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩcikare thĩ ciarega kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu mbura ĩhakuhĩ kura magetha maingĩhe igũta citigwo ũguo cikwenĩga kũu nĩkĩo tũkũina nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia tũine nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Bwana asifiwe kanisa. Praise God. Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo o arĩ we mwathani na mũhonokia witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ na nĩgetha tũke tũmũthathaie thĩinĩ wa nyũmba yake. Na nĩ ũndũ ũcio nĩngũria twambĩrĩrie gĩthomo kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũgoca Ngai na rwĩmbo namba 5 na rĩruo namba 4 iria ngũrũ. Nĩtũcemanĩtie nyũmba gũkũ nyũmba yaku Ngai. ende riria utugi wa Ngai muhonokia witu naguo wendani uria endete andu naguo cia guikurukira ni kuhonokia atuhonokagia. Rekei tuigue tumbiririe praise and worship. Praise and worship.
Haleluya, makofi kwa Bwana Yesu. Ne wagereire wetigerwo ne wagereire kwenyiherio ona ningekwaina mererwo tondu wewe Jehova nduire niĩ ndĩthiaga ngaita maithori wa Ngai atarĩire metha mena thũ guoko kwa Jehova ti kwotu atĩ kwaremwo kũhonokia matũ make matirĩ tika atĩ no makĩage kũnjigua niĩ ndĩthiaga ngaita maithori Ogyoka bohie yekalero irio rekaneire na deru niye iragakaita maithori daroro no kyo wa Ngai atare yemeda menado anani oyatoragia moyo retwana Jehova ne nyoba ainya take bodu neho aderu marora makahonokia mioyo yao niye iragakaita maithori daroro honokio wa Ngai atarĩire metha iwatho na nonyo yotũragia muoyo kũgatwo nĩ kĩrumi kwĩre mũndũ wothe umenyo wake nawe mwene mũtũrĩre wake gathĩno niĩ iragakaita maitho ndaroro honokio wa Ngai atarĩire metha mwena thũ na nani oyatũragia guo ini gũtũra gwakwa nĩ Mwathani ona kuma thĩno Mwathani ndirĩ no ndũngĩkĩkigĩra nowe Jehova ndĩhoke ini nĩkiraga ngaita maithori arara honokio wa Ngai ĩni atarĩire metha mwena thũ ona ũrĩa ũyatũragia one iwendo ũtani atĩa Ngai witũ atwendete naguo gatwĩkire ciana cia Ngai we wa magegania Mwathani ũtiarĩa kere Ngai wakwa igekuona marudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrira nginya gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgatũrarutana na nĩtũĩ aguũranĩrio tũkahanana nake Jesũ ũtiarĩa kere Ngai wakwa igekuona marudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrira nginya tũrĩage ndiona tũku gũkũ noyo wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe ũtiarĩa kere Ngai wakwa igekuona marudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrira nginya araika makaramĩra-ini na tũrumbeta na macoro nĩguo mathagane mũhiki gatũrũmĩra arĩ mbere yao ũtiarĩa kere Ngai wakwa igekuona haleluya haleluya nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrira nginya gũkahana atĩa kũu igũrũ Jesũ akĩoya
wote wakwawa kwambirwa jikana yenawe mathina ine mothe negetha undeithie kuhotana Mwathani nĩtũĩ tukadiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ohithe oharĩa no matangĩnyona ũngĩona oru ohithe na nĩtũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia shaitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa arata na mĩago ya thĩta nĩna bata Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkadiga na nĩngwenda ngona igũrũ ohithe o harĩa ngawĩtangĩnyona ũngĩona oru no ohithe niĩ ndũkadiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ohithe o harĩa tũĩtangĩnyona ũngĩona ũru ohithe nĩngwenda woye ndagĩka o ĩmwe tu wĩrekererie harĩ Mwathani nĩ matiga nĩ Ngai harĩa tũrĩ tiho tũngĩkinyĩte akoretwe Ngai mũnene na mwĩhokeku igũrũ rĩa mũtũrĩre waku oya ihinda rĩa kũmũtĩa na kũmũcokeria ngatho oya ihinda rĩa kũmwambararia nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrĩa twagĩrĩire gũtĩa na kũgoca ikiona uru otherie Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rũcinĩ rwega nĩ tũnyihĩte na tũkahehenjeka mũno magũrũ-inĩ maku tũgĩkwambararia Ngai witũ na tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku rĩtheru tukiuga wĩ Ngai mũnene Mwathani wĩ Ngai mwene hinya na ũhoti wothe nĩwe tũrainamĩrĩra na nĩwe tũratũgĩria kuma ngoro-inĩ citũ Baba wa muoyo tũkaiga wĩ mũtheru Baba tũranyitanĩra na serufi na kerufi arĩa matũraga makũinamagĩrĩra matarĩ wĩra ũngĩ marutaga tiga wa gũtũra makwĩraga wĩ mũtheru na nĩkĩo nĩ twanyitanĩra nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkũinamĩrĩra Mwathani gũgũtĩa Baba witũ kuga wĩ Ngai mũnene wĩ mũtheru Baba and beside you Lord is none like you. We love you this morning. We uplift your name high, O Jehovah God. No tariĩ tawe Mwathani no tariĩ tawe Ngai mũini wa rwĩmbo aroririe angĩkũiganania na kĩ nĩkĩ tũngĩkũiganania nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ
niki Ngai ithe witũ tũngĩiga mbere yaku Mwathani. Mũini araiga atĩ maũndũ mothe we nĩwe ũtũgĩrĩte Jehova. Nĩtwagũtĩĩa mũno Baba, nĩtwambararia rĩtwa rĩaku rĩtheru na twiga gũtirĩ ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũkũhera maũru maitũ, nĩtũĩ Jehova Ngai tũrĩehia mbere-inĩ ya maitho maku, nĩtwĩkĩte maũndũ marĩ magĩcambe, no nĩtwanyiha mũno harĩ we. Jehova Ngai we ũthuthuragia ngoro cia ciana ciaku, tũkĩhoya gũtherio Mwathani, tũkĩhoya Ngai gũtherio nĩ thakame ya mũrũguo Jesu ĩrĩa ĩrutũrũraga maũru mothe, ĩrĩa ĩrekagĩra na ĩkariganĩrwo. Jehova Ngai nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ watũrekera mehia maitũ ũtũraihanagĩrĩria na mata ũrĩa ũraihanĩrĩirie East and West. Jehova Ngai twakaĩra rĩtwa rĩu tahana mũndũ wa thĩ ũrĩa ũtũraga ataranagia maya na marĩa mangĩ. Baba itũ nĩtwagoca rĩtwa rĩaku, tũrĩ atĩĩkanu kwendwo nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo nĩtwagũtĩĩa mũno thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩ atĩ rĩu atũrekera wacũthĩrĩria ũrona tu thakame yaku mĩtũrĩre-inĩ itũ, na ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgũtũririkana na mehia maitũ Mwathani. Na rĩu nĩwatũcokia njĩra-inĩ cia ũthingu, na ihoya tũgũkwambararĩria gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩrĩgũgũkinyĩrĩra na mũnungo mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Nĩwega Ngai nĩ tondũ wa ũmwe witũ ũrĩithĩtie na ũkagitĩra Mwathani, ũtũgereirie maũndũ-inĩ maingĩ Mwathani, ũtũhotanĩire mbara nyingĩ Baba, ũrũgamĩte na ithuĩ moritũ-inĩ maingĩ Ngai. Baba twĩ mbere-inĩ yaku tũtirĩ na ciugo njagĩrĩru cia gũgũcokeria ngatho, no tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio tũgũthathaiya rĩtwa rĩaku. Woi nĩ mawĩko maku maingĩ igũrũ ritũ, atĩ ithuĩ twĩho ihinda ta rĩrĩ ũtũtuĩte matigari Mwathani gatagatĩ-inĩ ka mathĩna na moritũ maingĩ. Ũtugi mũnene ũtũtugĩte naguo, tũkoretwo tũkĩrĩa tũkĩnyua tũkĩhumba Baba, na nĩguo kwĩna moritũ na mathĩna maingĩ Ngai, nĩkĩ tũgwĩkĩte ũgatũrathima Baba? Ithe tutotha ciaku Ngai, nĩkĩo nĩtwagũtĩĩa Mũthamaki. Woi nĩtwagoca rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ mawĩko maku manene igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũrathimĩte bũrũri witũ Ngai na bũthi mũnene wa irio. Mwathani Ngai nĩtwagoca rĩtwa rĩaku, tondũ Ngai ithe witũ gatagatĩ-inĩ ka moritũ tuonete wĩhokeku waku. Nĩtwagũtĩĩa mũno Baba, nĩtwaiga gũtirĩ ũngĩ tawe. Thiĩ na mbere kumĩrĩra bũrũri ũyũ Mwathani, thiĩ na mbere kũũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwenda kũrathima ũmwe ũkire ũingĩrire gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, kũrĩ mokĩte matitikanĩtie moritũ maingĩ, ndamaneana moko-inĩ maku matheru, kũigua morĩire tu harĩ we Jehova. We ũnyamarũranaga Ngai, we ũthuthuragia Jehova Ngai na ũkaruta mũndũ hatĩka-inĩ. Ndahoera ngoro yũkĩte inamĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩromĩinamũra Jehova Ngai, ũkĩte Jehova Ngai ona moritũ marĩa mothe ũkĩte namo, we ũheanaga na ũrathimanaga. Ndamarekereria moko-inĩ maku Ngai, kũringana na mũndũ kĩrĩa gĩothe arabatara mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai mũheani rĩu nĩwe twakaĩra, ĩtĩkĩra gũtumĩrĩra na gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwarũgama Jehova Ngai na kanitha waku Baba witũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twawambararia na kũrĩ we. Nĩwe ũkinyĩtie kanitha harĩa ũrĩ Baba, nĩwe ũrũgamĩtie Mũthamaki, kũigua nĩwakuĩrĩirwo nĩ mũrũguo Jesu. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũrekereria Baba wa matu-inĩ, na nĩkĩo tũrahoya Ngai ithe witũ gwĩkĩrwo hinya nĩwe, kumĩrĩrwo nĩwe Jehova. Maũndũ marĩa warathĩte ma kanitha wa mũrigĩrĩrio mangĩrokinyanĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai,
tũrathage tũkona cioneki Jehova Ngai, tũgĩe na discerning spirit o Jehova Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũrekere kũrĩa twaneka maũndũ tũtarĩ na discerning spirit. Jehova Ngai tũhotanĩre, ũtwĩkĩre maitho ma kuona maũndũ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, nĩ wagĩrĩire Baba na gũtirĩ ũngĩ mwĩhokeku tawe. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai na twagũtĩĩa. Kanitha waku Mwathani Ngai twaũtaga moko-inĩ maku matheru, tũkĩririkanaga atongoria othe Mwathani, pastors othe Mwathani Ngai, arĩa merutĩrire Ngai atĩ megũtũũra magũtungatagĩra, magĩtiga mawĩra maingĩ Jehova Ngai, ona angĩ makĩbuta mawĩra mandĩkĩtwo, makĩhotha wĩra-inĩ waku. Tũrahoya ũrũgamage nao Mwathani, tũrahoya matiragĩrĩre Ngai, monekanagĩre mathĩna-inĩ na moritũ marĩa mageragĩra. Ngai rũgamagia mĩciĩ yao Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩ tawe, na nĩkĩo nĩtwarũgama na kanitha wa Presbyterian Baba witũ, kumia moderator wa General Assembly, twamũtaga moko-inĩ maku matheru na wabici yake yothe Ngai. All the pastors a kanitha wa Presbyterian twamaneana moko-inĩ maku, monekanagĩre matiragĩrĩre, maheage ũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩheana, no mekage wega na mĩciĩ yao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rathima othe elders Mwathani Ngai, ona tamarũgamia mbere-inĩ yaku na mĩciĩ yao tũromendete no mekĩte wega, ndũkana matiganĩrie Ngai mathĩna-inĩ na moritũ-inĩ mao, nĩ tondũ nĩ ndungata ciaku ikwĩhotheire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona deacons na arĩa othe Mwathani Ngai matũũra mehothete wĩra-inĩ waku, all the members Almighty Redeemer, moritũ marĩa mangĩkorwo magĩthiĩrĩra monekanĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ andũ arĩa mangĩkorwo me hatĩka-inĩ cia mĩrimũ, twahoya ũhonia Mwathani, macerere o kũrĩa marĩ Ngai, ũtuĩke wa kũmaderiba kuma kũrĩ moritũ-inĩ ma mũrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ ciĩ moko-inĩ maku, mĩciĩ itũ ĩ moko-inĩ maku. Jehova Ngai nĩwe hinya na mwĩhoko witũ, tũtirĩ ũngĩ tũcũthagĩrĩria tiga we Ngai. We mũrũgamia wa mĩciĩ Jehova, tũũra ũtwendete no tũrũgamĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa gwitũ ciana citũ Mwathani Ngai, iria ciĩ kanitha-inĩ twagũcokeria ngatho, arĩa morĩire maũndũ-inĩ nĩ twagũtĩĩa, nĩ tondũ no ũkũmagĩra kuo Ngai, no tuĩke wa kũmarũgamia rĩngĩ. Wĩ Ngai mũnene, nĩ twagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe twaiga wĩ Ngai, tũkĩra nyũmba-inĩ yaku tũkĩenda kũrathimwo. Mwathani Ngai ũrĩa ũhete mũthenya ũyũ atũhe kiugo, twamũrũgamia na kũrĩ we, wanamũhũthĩra no ũmũthĩ mũhũthĩre na njĩra nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Mwathani, twerekereria harĩ we Ngai, twerekereria harĩ we Mwathani. Wĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũkire na ithuĩ ndũgatũtiganĩrie, harĩria ngoro citũ cinũke cihũrĩrĩirwo nĩ hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ gũtwenda, nĩ wega nĩ gũtũiguĩrĩra tha Ngai, amũkĩra kũmũnogoci mũthamaki mũnene. Nĩwe Ngai witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩwe Ngai ũrĩa tũratĩĩa na tukoiga we mũtheru Baba. Receive of thy honor and glory, O Jehova, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Witũ ũrĩ igũrũ. No ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you praise team na Elder Joyce nĩ tondũ wa kĩhinda nĩ ũndũ wa kahinda kau twagĩa na mahinda mega ma gũthathaiya Ngai, nĩ mahinda ma kũgoca Ngai na kũmũinĩra, na nĩ ngũria church choir
tugoce Ngai na kumuinira. Thank you church choir ni tondu wa kugoca Ngai na rwimbo rwega uguo. Ngeta Elder Clement nigethokia commission ciana na agioka njire aciari ciana icoke Sunday school ni tondu rutikoru watoto warudi Sunday school. Umuthe nguthomire Sunday school na tumona ciana 32 boys 19 na iretu 13
Ndio cio tu boy tokoro tu tuigukira girls. Please ambieni watoto warudi Sunday school. Thank you. Karibu Elder Clement. From 6 years. Madhani ya kwesho turugame tuwere ciana citu. Ngai the mwene hinya wothe mubi wa iguru na thi tuoka mbere yaku twenyihitie muno Ngai witu ikumenya ati we wi munene we mutheru na gutire Ngai ungi tawe. Twacokia ngatho mwathani witu ni undu wa gutuhe kanya gaka gaguka nyumba-ini yaku ukugosha ona ukwambararia. Niturakena Ngai wa matu-ini tondu ni utwendete na wendo wa magegania. Ni tondu ona riria maundu Ngai witu marare maritu baba ni uratumenyereire. Ona riu twina witikio ati Ngai witu murimu wa corona ni muthiru Ngai witu. Ni tondu tukoretwo turi hamwe nawe ugatumenyerera na ugatugitira na Ngai witu ugatuhonokia thiini wa murimu-ini ucio Ngai witu. Nituracokia ngatho ni kumenya we niwe Ngai uria tuguturira o we urai na Ibrahimu Jacob na Ithaka Ngai witu. We niwe Ngai witu na niwe Ngai waturehire thino na makiria Ngai witu ugutuhe uhonokio thiini wa Jesu Kristo nigetha Ngai witu twaikara Ngai witu na wendo na kumena mehia nitugaturania nawe mucucu wa matu-ini itwarane hamwe na ithe maundu-ini mothe Ngai witu. Riu ithe witu mane mahinda mangi Ngai witu makurehe ciana citu mbere yaku Ngai witu. Turahoera kinya twana turia tunini Ngai witu tutangitwara Ngai witu korwo hamwe natuo ugitumenyagirira ona turia tungi Ngai wa matu-ini twa Sunday school ona tumwe tutiurukana wega Ngai witu magitagire kinya Ngai witu mitino-ini yothe Ngai witu. Ona aria Ngai wa matu-ini Ngai witu mari secondary primary ona university yothe Ngai wa matu-ini twamarehe guoko-ini gwaku ni tondu hau no hagiriire Ngai witu. Ithe witu kimekaga maundu mega ona magicoka cukuru Ngai wa matu-ini ni twi Ngai wa matu-ini ati ni ukamahe kiririkano Ngai wa matu-ini kia maundu maria Ngai tumagirwo ni ukorwo magithomithio. Ithe witu ni twi wega Ngai witu ati na maundu manene ni umaigire ciana citu ni umaigire kinya mawira Ngai witu kinya no kugia na mici Ngai witu ona maundu mangi mega Ngai witu. Ni twakunengere ciana icio Ngai witu maundu maria mothe mareka ona kumagitira Ngai witu ona riu thi ina mathina maingi Ngai witu na maganu maingi ni twi Ngai witu ni kugitira ciana citu ni tondu ni ciaku yamurire itwarana nacio mahinda-ini mothe ona ithuĩ tũrĩ aciari Ngai witu ututeithagia mahinda-ini mothe baba ukoragwo hindi ciothe Ngai witu tukioneria ciana citu njira iria njega o njira cia Jesu Kristo tuhaya twitikitie no waigua wega-ini no tugi-ini wa Kristo muhonokia witu. Amen. Thank you Elder Clement. Ni mahinda ma kuigua tukimenyithio maundu maria mekuo tukiamukagirwo rucini rwa muthi ni our registrar. Karibu Elder Kabiru. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Njoera goka go iguru gikono ni uranyona. Amen amen. Jitagwo Kabiru. Rucini rwega ni honokete. Ndina kirigiriro kia moyo wa tene na tene. Handu-ini ha kanitha ni ngoda kuoya kanya gaka kumwelcome thiini wa githomo gitu gia keri muigua ati muri haria hagiriire na ni ihoa ritu tukurathimwo tutikuma uria tukire. Muthenya wa umuthi turatongorio ni elders and deacons ni matwarite wega. Let's appreciate them. Ni tukwenda kuria hi kana kwina andu maiko matucereire no ko ni muthenya waku wa mbere guthoma hamwe na ithuĩ nitukwenda kuoya kanya gaka tu welcome aria maiko hamwe na ithuĩ na no tumurie hihi gĩkorwo ni muthenya waku wa mbere guthoma na ithuĩ rugama tukunyite ũgeni tari mutaratara witũ wa kanitha. Gĩkorwo ni muthenya waku wa mbere guthoma hamwe na ithuĩ tafadhali simama ili tukakupokee. Inaonekana hakuna wageni lakini kuna mgeni mmoja tu mimi naona. Habari yako brother? Huyo ni mgeni. Simama tu kwa unajua leo ni mgeni. Salimia tu kanisa. Asante asante.
Let's appreciate our visitor. Ao ni wageni na ni ageni aitu. Ni mapapasite guthomaga hamwe na ithuĩ. Na ni twale welcome family yake. No brother ato join muthenya wa umuthi. Kwa mutu akirigo ni kiara gakurugama. Family yake niyo yambite guka. Na we thank God. Muthenya wa kiumia tugatongoria ni gikundi kia education. Nio makoro magitutongoria thiini wa githomo. No tukwimahoya mathina mbere na gukibanga. Ila tugakorwo twina kiumia kiega. Mathaa maitu magithomo maticenjetie na ura tugiuka githomo kia mbere gikoto kiambia kuma thaa 2:30 gikarika thaa 4 na kio gia keri kambia thaa 4:30 nginya thaa 6. Koguo nĩ gatunuti hau ũguo ati mathaa maitu maticenjetie. Twina uhoro wa ithurano tũguo tũramũnĩ mũĩ tĩ mwaka itu wa kana nĩ gũthira ũrathira na twina uhoro ũcio wa ithurano na nĩ mũguo tukimwanĩrĩra. Na muthenya wa kiumia nĩrĩo tugakorwo twina ithurano cia deacons na atongoria a ikundi na tugathie tao atongoria a ikundi all the group leaders tukamathura thutha wa githomo kia mbere kana gatagati ga githomo kia mbere na gia keri. Twarikia ibada ya mbere tukauma haria ithuothe tujoini hamwe na aria mako makiingira Gikuyu tume haria nja wa kahinda kanini tuthure atongoria othe a ikundi tucoke tuniane maritwa mao. O muthenya ucio ndio tukareceive maritwa ma deacons aria maguthurirwo district-ini cianyu. Onokorwo twi district iracokereria ni turahoya elders mateithĩrĩrie district ciao ku make sure ati ithurano ni ciekwo na ni ciekwo na njĩra ĩrĩa ya waragania. Na watho witũ no ta ũrĩa koretwo ũrĩ wa ũhoro wa ithurano ati ũngĩkorwo nĩ cabĩte mĩaka 3 ndwagĩrĩire gũcabu rĩngĩ mũndũ ambe ũgũthiĩ burĩki nĩgetha tũhote kũhe andũ arĩa matarĩ matongoria kana makorwo marĩ ũtongoria-inĩ nafasi. Koguo no wega tũkĩririkane maũndũ macio ati muthenya wa kiumia deacons marĩtwa mao nĩ makarehwo nĩ makasubmitwo kũrĩ kanitha arĩa magakorwo magĩtongoria mwaka wa 2020 na 2021. Uguo niguo mubango ucio uhana na twina program ire kweto tugithi nayo na mbere yigie ihoro wa ithurano na mweri 4 noguo turauga ati ni ithurano cia deacons na ikundi. Mweri 18 niyo tugakorwo na gucokera gwa ithurano aria matakahota gukorwo mamikite guthurana by mweri 4 magacokera ithurano icio mweri 18. Mweri 25 mweri wa 10 niyo tukagia na uhoro wa guthura atongoria a ikundi a parish. Naguo mweri 7 wa 11 nĩyo tukagĩa na ũhoro wa guthura ofici ya accusation na LCC official. Mweri 21 mweri wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ nĩyo tugakorwo twĩna leader seminar na mũico wa ũhoro nĩ mweri 29 mweri wa 11 rĩrĩa tugakorwo na ũhoro wa kũingĩria andũ wĩra-inĩ. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ session clerk na nĩwe Elder John Bogwa. Kuma Gĩtothua North ni muramenyithia ati deacon witũ ũgwĩtwo Mary Duta ni atigĩtwo ni baba wao ni father in law na mathiko magakorwo muthenya wa kerĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kanjuko Gĩthũngũri. Koguo nĩ wega ta kanitha tũrũgame hamwe na family ĩno mahinda maya marĩ na ihinda iritũ rĩa gũtigwo ni ũmwe wao. Twĩna kandi ĩngĩ haha ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya The Gures marenda gũcokeria kanitha ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũramanyitĩrĩire hĩndĩ ya maratigĩtwo ni baba wao. Makauga mahoya manyu na ciugo cia kũmomĩrĩria ona wĩheani wanyu ũrarĩ wa magegania. Makauga Ngai wa muoyo mũrathime mũgĩthiĩ na mbere kũnyitanagĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna moritũ. Nĩ kuma kũrĩ family ya John Gure na nĩ maheanĩte token ya gũcokia ngatho. Nĩ mwamũkĩra ngatho kuma kũrĩ The Gures? Asanti. Nĩ tũkwenda Sunday school nĩ kwenda kũmũcokeria aciari ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana cianyu rũtha. Ĩkoretwo ĩrĩ wiki ya VBS na nĩ ĩkoretwo ĩrĩ successful na marauga climax ya ũhoro wa VBS nĩ ũmũthĩ. Koguo aciari nĩ mũkũrio mwĩtĩkĩre kũhe ciana cianyu nafasi ũmũthĩ thaa 9 nĩo magũkorwo mena live concert ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa Facebook na ĩgũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa YouTube. Koguo mwamũkĩre ngatho nyingĩ kuma kũrĩ Sunday school office nĩ ũndũ wa kũhe ciana cianyu kanya ga gũkorwo makĩrorera VBS ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ online
over the week. Twina kimenyithia kya mwisho kiria ngurigie nakio na ni kuma Presbyterian Church of East Africa Kamiti Parish, na marua maya ni ma kwamura elders eru na kwamukira elders aya eru. Amukira ngeithi nyingi cia wendo wa Mwathani. Kamiti Parish kana congregation ya Kamiti Parish session ni ikarite cikaro itiganite na makiona kwina bata wa kwamura athuri a kanitha thiini wa Kamiti Parish, na Presbyterian ya maheire rutha rwa gwika uguo, na congregation ya camania na ihinda inene ria gukorwo mari na maina uhoro wa mahoya ni monire andu aya ni magirire kana ni makinyanirite gukorwo magithurwo ta athuri a kanitha. Andu aya nio aya andu aria makaundeino gukorwo mari new elders ni Daniel Muigai Mwaura, Elena Wachera Kabira, Edithi Wanjiru Njau na John Peter Gathura, Margaret Wangari Mwangi na Danson Kagoya Ng'ang'a. Nao aria makamukirwo ta elders ni Harrison K Githiji na Andrew Kairo Buru. Makauga wikorwo kwina mundu wina we kana wina gitumi kiiganu kegie witikio wao kana muikarire wao, ni agirire kuneana gitumi kiu thiini wa gikaro kiria giakorwo gicemanitio muthenya wa mweri 11 mweri uyu tuli wa 10 thaa 3 rira congregation igakorwo icemanitie. Kugikorwo tigakorwo na gitumi kiiganu, andu acio twathoma ni magatonyio kana ni makaundeino ta athuri a kanitha kuringana na mutaratara wa kanitha wa PCEA. Marua maya maumite kuma kuri Elder John Bogua na niwe Social Clerk witu wa Kamiti Parish. Ri niro rianirira ria mbere na ni ndari saina ni Elder Kabiro. Mugena kiumia kiega na kiumia kina umithio. Ngai wa moyo murathima. Thank you. Thank you muno our registrar ni tondu twanirira wega. Ngwiciria Ruthu wa Gitito no waigua ati ndungikorwo wi secretary wa Girodi wanina miaka 3 kuu Girodi-ini, ndungithie gutuika chairman wa youth utaninite mwaka umwe, ndungithama gikundi giki uthie giki kingi utaninite mwaka umwe. Bwana asifiwe. Ni twanyitanira hau na ngwiciria undu ucio ni mwega. Ni tukuigua kana ni tugutwarwo mbere ya Ngai ni undu iheo citu tutongorio section yo ni Elder Waweru kuheana iheo. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndiraigua murethagathaga, ndirona ni murethagathaga na ni wega, na tukihariria uguo no wega ni ndu wageni ritwa ni Waweru Wainaina, na mahinda maya no ndaigua kugatha Ngai ni ndu wa kuhonokia na kuhe kirigiro kia moyo. Ni tu guthi na mbere ku worship Ngai na kuheana iheo citu o toria tuharagiriria bahasha ogone ya tithe ya gicunji gia 10 andika uguo no mireha na witikio na icunji icio ingi cia muhothi cia gucokia ngatho ni tukumuria mwike uguo na tugika uguo tuheana na ngoro theru tondu Mwathani ni endete tuke. Ni ngumuria turugame na nigetha tuhe Ngai gitio tugicokia kana tukiheana ngatho citu. O ringi Ngai mwene hinya wothe tukwenda kuigua tugicokia ngatho muno muno na kunyiha mbere yaku Ngai, tuona uria utwendete na wendo wa magegania, wendo ucio wa agape ucio twendete oro uguo tuhu Mwathani. No wega Mwathani Ngai witu tugigucokeria ngatho kumenya ati wendo waku Ngai witu gutiru mundu ugitigithukania naguo, nikio Mwathani tukwenda gucokeria ngatho. Ni wega ni undu wa kiumia kirikite guthira
nĩ wega Ngai witũ nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ maingĩ twĩkĩire ta bamĩrĩ ona ta bũrũri nĩ tũkũigua Mwathani kũnyiha mũno na tũgĩũka mbere yaku na kũrehe indo nyinyi imwe cia iria nyingĩ ũtũhete ndungata ciaku Mwathani nĩ ciamũra gĩcunjĩ na nĩgetha makĩrehe mbere yaku. Ngai ũkĩrathime na nĩkĩo Mwathani tũkũhoya arĩa mena kiugo gĩcunjĩ gĩa 10 Jehova ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa Malakai. Ngai witũ nĩ tũgwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũmehereria memenyi na maũndũ mothe Ngai witũ makũhoete makĩrehe gĩcunjĩ gĩkĩ tuĩka wa kũmahingĩria na kũmarathima. Na wangĩ Mwathani twĩna iheo cia ndũire Jehova twacirehe mbere yaku Ngai twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ ũgũcirathima na nĩ ũkũrathima family citũ Ngai, mĩgũnda itũ Ngai witũ nĩ kũgĩa na magetha maingĩ, biacara citũ Jehova kũrĩa tũrutaga ũteithio o mũthenya nĩ ũkũmĩaramia, ona kũrĩa kũngĩ Mwathani ũtũheaga ũteithio Jehova Ngai witũ nĩ ũgũtũhotanĩra. Ona tũkĩririkanaga biacara ũrĩa ikoretwo ithĩ, mawĩra amwe Mwathani matirĩ na mawĩra, no nĩ ũndũ wa hinya waku na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩ muoyo maũndũ macio mothe nĩ megũcoka muoyo. Kũrĩa biacara cihorekeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrenda kuga atĩ biacara nĩ gũcoka, andũ aku Ngai witũ nĩ megũkenera wĩra wa moko maku Ngai, na arĩa Mwathani marũgamĩtio mawĩra wĩna hinya Ngai witũ wa restore their employment, na makĩrio na arĩa maretha Ngai witũ nao no kũmahe, tondũ njĩra ciaku Ngai witũ ticio njĩra cia mũndũ. Rathima bũrũri witũ ona makĩmĩki policies ciĩgiĩ mawĩra ciĩgiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri Jehova Ngai tũreke meke kũringana na hinya waku, na nĩgetha andũ othe a Kenya tũtuĩke Mwathani tũtirĩ andũ a kwaga. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio tũkĩmenya atĩ Ngai witũ twacirehe mbere yaku ũcirathime ũciongerere na makĩria ituĩke cia kũruta wĩra ũrĩa ciorotithĩirio. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani witũ, amen. Tũgũka tũikie bahasha citũ o kĩondo kĩrĩa gĩgũkuhĩrĩirie ũkoheane na nĩ ũkũrathimwo. Kujeni tafadhali juu ya masaa. Na tukimenta social distance tutiga kuhinyana muno. Corona bado ĩrĩ okuo no nĩ thiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barikiwe sana. Thank you Elder wa Samuel nĩ tondũ wa sehemu ĩyo njega watũtwarithia. Thank you. Nĩ mahinda ma kũigua tũgĩthomerwo kiugo kĩa Ngai nĩ athomi na nĩ megũtwĩra kũrĩa tũgũthoma. Karibu Mr. Masharia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mũrĩega. Itagwo Masharia wa Mwangi na nĩ tũgũthoma. Thoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Akorinitho wa mbere. Akorinitho wa mbere 13 namba cia gũtara iria cia harĩa thĩ nĩ 1305. Akorinitho wa mbere 13 kwambĩrĩria hau ĩmwe. Angĩkorwo nĩ muonete reke tũthome. Atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngoro itarĩ na wendani rĩ, no njikare ta ndĩ kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩnegenaga kĩaringwo, kana ta thani ĩrĩa ĩhũrithanagio ĩkagamba karagaca. Ona ingĩkorwo nĩ menyaga kũratha mohoro na ngamenya maũndũ mothe ma hitho ona maũndũ mothe marĩa mangĩmenyeka na ngoro, ndĩ na wĩtĩkio o ũrĩa mũthũngĩru kinya ngahota gũthamia irĩma, no rĩrĩ nduĩke ndirĩ na wendani ndirĩ bata ona hanini. Ona ingĩtũũra ndutaga indo ciakwa ciothe cia gũtuga thĩni, ona ingĩneana mwĩrĩ wakwa ũcinwo na ngoro ndirĩ na wendani rĩ, ndirĩ harĩa ingĩgunwo.
Wendani rĩ nĩ gũkiranĩrĩria ũkiranagĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Ningĩ wendani ndũrĩ ũiru, wendani ndwĩgathaga na ndũrĩ mwĩtĩo, na ningĩ ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna guo mwene, ona ndũrĩ marakara, ona ndwĩcokagia. Ningĩ ndũkenagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, no ũhoro ũrĩa ũkenagĩra naguo no ũrĩa wa ma. Wendani rĩ nĩ wĩtiranagĩrĩria maũndũ mothe na ũgetĩkia maũndũ mothe na ũkegirĩrĩria maũndũ mothe ona ũgakirĩrĩria maũndũ mothe. Wendani ndũrĩ hĩndĩ ũngĩng'atĩka, no korwo nĩ ũrathi-rĩ ũcio nĩ ũkeherio ũthire, na korwo nĩ gũthioma thiomi icio nĩ igatiga gũthiomwo, na korwo nĩ ũmenyi wa maũndũ ũcio naguo nĩ kweherio ũkeherio ũthire. Nĩ ũndũ rĩu tũmenyaga maũndũ icunjĩ icunjĩ, ona kũratha tũkaratha ũhoro o gĩcunjĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũgakorwo ũkĩte ũrĩa mũkinyanĩru, ũhoro ũcio mũtingiaru nĩ kweherio ũkeherio ũthire. Rĩrĩa ndarĩ kaana-rĩ ndaragia ta kaana, mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kaana, ona gũtarania ndaũtaranagia ta kaana. Na rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima-rĩ nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Amu rĩu tuonaga maũndũ na mairia ta kuona na gĩcicio. Nĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ tũkonaga ta andũ makĩonana ũthiũ na ũthiũ. Rĩu njũĩ ũhoro o gĩcunjĩ, no hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩũmenya o kũũmenya, o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndũire menyetwo o kũmenywo. Na rĩu maũndũ maya gwĩtĩkia na kwĩrigĩrĩria na kwendana mo matatũ-rĩ nĩmo megũtũũra oho, na ũrĩa mũnene wamo rĩu nĩguo kwendana. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo gitu gĩa kerĩ gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito, twanjĩrĩria hau ithatũ. Tito gĩcunjĩ gĩa ithatũ twanjie 1 nginya 6. Andũ arĩa mateithagio nĩ namba cia karatathi nĩ 1358. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Pauline wa Gĩthara, na mĩaraho mĩega nĩ honokete. Angĩkorwo nĩ muonete rekei tũthome. Maririkanagiei atĩ mathĩkagĩre anene na andũ arĩa mathanaga, na mamaiguage na maikarage meharĩirie kũruta wĩra o wothe mwega. Ningĩ matikanacambie mũndũ kana mogitane, no nĩ matuĩke acayanĩrĩri na monagie andũ othe mĩtugo ya ũhoreri. Nĩ ũndũ kwarĩ hĩndĩ ona ithuĩ twarĩ akĩigu na twarĩ aremi na tũkahenekaga. Twarĩ ngombo ciohetwo nĩ meciria moru na maũndũ ma gwĩkenia na ma mĩthemba mĩingĩ, na twatũire tũiganagĩra muku na tũkaiguanĩra ũiru. Ningĩ tũgathũrwo ona tũgathũrana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ĩndĩ rĩrĩa ũtugi wa Ngai mũhonokia witũ noguo wendani ũrĩa endete andũ naguo ciagwĩkĩire nĩ kũhonokio atũhonokirie nĩ tondũ wa ciĩko iria twekaga ithuĩ ene cia gwĩtua athingu, no nĩ ũndũ wa tha ciake nĩ gũtũthambia o gũthambio kũrĩa gũtũmaga mũndũ aciarwo rĩngĩ na erũhio na Roho Mũtheru. Na nĩ Roho ũcio atwĩtĩire
atwĩtĩrĩirie na ũtana na ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Thank you Macharia na Pauline nĩ tondũ wa gũtũthomera wega ũguo. Mahinda maya nĩ mahinda ma kũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na tũkũinũra hau katũine rwĩmbo 347 wendo wa Jesu nĩ mwega ma, na nyĩmbo iria ngoro nĩ 274 wendo wa Jesu nĩ mwega mũno. Wendo wa Jesu nĩ mwega mũno, ũrĩ wa gũkũ thĩ, nĩguo watũmire oime igũrũ atũhonokie. Nĩ wendo mwega ma ũtagaga, coka ũrĩ mũndũ mũno gũkũrĩ wendo ũcio. Ngoro ya Jesu nĩ njega mũno, ĩiyũirwo nĩ wendo, ikeno citũ nĩacimenyaga ona mathĩna maitũ. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka ũrĩ mũndũ mũno gũkũrĩ wendo ũcio. Ritho rĩa Jesu rĩ kũndũ guothe, rĩroraga ngoro, narĩo rĩkona meciria mothe ona mehia maitũ. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka ũrĩ mũndũ mũno gũkũrĩ wendo ũcio. Mũgambo Jesu nĩ mwega mũno na nĩ mũhoreri, tũthikĩrĩrie tũigue ũmũthĩ tũtuĩke horeri. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka ũrĩ mũndũ mũno gũkũrĩ wendo ũcio. Nĩtwathĩkĩre mũgambo wake augĩtwĩta rĩu, tũkaurũke wendo-inĩ ũcio mwega wa Jesu. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka ũrĩ mũndũ mũno gũkũrĩ wendo ũcio. Nĩma Mwathani, wendo ũcio waku nĩ wendo mũnene mũno Mwathani. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũcio watũmire ũrute mũrũguo Jesu Kristo nĩguo oke akue ithenya rĩa mehia maitũ. Na nĩkĩo nĩtũkwenda gũgũtĩĩa rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ Mwathani, twaririkana ũrĩa watwendete Mwathani, ũrĩa ũtwendete. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ wendo ũcio ũtagirĩrĩirie Mwathani wage gũtũma mũrũguo Jesu Kristo. Twage gũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio. Ona rĩu twagwĩta na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩguo ũke na ũtũririkanie ũrĩa ũtwendete Mwathani, ũtũririkanie ũhoro wa wendo ũcio. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ wĩna ũtugi, twahoya nĩ ũkwaranĩria na ngoro citũ Mwathani. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na nĩ ũrĩ na kiugo kĩa oro ũmwe witũ, nĩ tondũ we ndwaraga metha arĩa matarĩ ho Mwathani. Na rĩu tondũ nĩ ũtwarĩire metha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, twahoya ũke ũtũihũrĩre Ngai, na nĩguo mũthamaki mwega mũndũ aime gĩikaro gĩkĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ enyitĩire rwĩga rwake nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Aranĩria hamwe na ithuĩ Mwathani, tũgwetereire rĩu nani ngĩaria kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Ndahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ gwĩkĩrwo kiugo gĩaku nĩwe Mwathani,
na niguo Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro aya magomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ũmarĩrie kũhĩtũkĩra niĩ, na nĩ ihoya rĩakwa Ngai ũkĩmarĩria Mwathani ona niĩ ũnjarĩrie nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Mwathani arogocwo, katũgeithanie cia rĩera-inĩ. Arogocwo Jesũ. God is good and all the times. Yes, na nĩtũgũkenera Ngai mũno mũno ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa ũtugi wake, na nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtwĩciria meciria mega na meciria ma thayũ. Njĩtagwo Zakari Gĩciri, na makĩria ũguo nĩ honokete. Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ekĩte ngoro yakwa wega nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha, ona nĩ tondũ wa kũndirikania ũhoro wa wendo wake mũingĩ. Ngĩrĩ mũhonoku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, na nĩ angenetie nĩ tondũ nĩ anduĩte mwana wake. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, ona nĩ tondũ ũrĩa akoretwo atwaranĩte hamwe na ithuĩ, na gũtuĩka andũ nĩ tũgereire ihinda iritũ, Ngai no akoretwo hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Koguo tũrĩ na ihinda rĩa kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mahinda marĩa COVID yokire na andũ makĩrwo matigagĩũke kanitha, ngũririkanaga atĩ he hĩndĩ twahunjagĩria itĩ theri. Mwathani arogocwo. Tũkaga tũkahunjĩria itĩ theri nĩguo andũ makinyĩrwo kuumia kũu mĩciĩ. No nĩ ngwenda kũgatha Ngai ũmũthĩ rĩrĩa ndarora kanitha na ndarora andũ ũrĩa mokĩte. Ngai aromũrathima, na no ngũkĩgatha Ngai nĩ tondũ nĩ akoretwo amũmenyereire na nĩ akoretwo arĩ hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Tũrĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa kenda na kiumia kĩa mũico thĩinĩ wa karenda ya kanitha witũ, na nĩkĩo mwaigua nĩ kwanĩrĩrwo ũhoro wa ithurano. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mwaka witũ wa kanitha ũthiraga mweri 30 Septemba. Koguo mũthenya wa kiumia tũgĩũka kiumia mweri 3 tũgakorwo o rĩrĩ tũingĩrĩte mwaka mwerũ wa kanitha. Na mweri ũyũ wa kenda ũgĩcokia maitho na thutha arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra, nĩ tũkoretwo na thimu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtongoria ũhoro wa forever inseparable from God's love, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendo wa Mwathani. Iyo nĩwe ĩkoretwo ĩ thimu itũ mweri wothe wa kenda. Na ũngĩririkana Sunday ya mbere ĩrĩa yarĩ ya mweri 3 twaririe ũhoro wa unconditional wendo ũtarĩ na condition ona ĩmwe wa Jesũ Kristo. Na Sunday ĩngĩ yarũmĩrĩire nĩyo yarĩ ya Nedeni Sunday ĩrĩa twandũĩrire mũno na that inseparable wendo ũcio, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendo wa Mwathani. Sunday ya gatatũ ĩrĩa yarĩ ya mweri 20 na nĩwe ĩrathirire, twaragia ũhoro wa the true forgiveness, ũhoro wa kuohanĩra kũrĩa kwama. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa loving kindness, kana wendo wĩna ũtugi. Koguo nĩ ũkorora maũndũ macio mothe mararibũ ũhoro wa the theme, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendo wa Mwathani. Na nĩ ũndũ warĩa matagũkorwo makinyĩte ciugo iria igũtũtongoretie call to worship yumire thĩinĩ wa buku ya Titus, Tito 3:4 na 5a, nekuga atĩrĩrĩ: ĩndĩ rĩrĩa ũtugi wa Ngai mũhonokia witũ naguo wendani ũrĩa endete andũ naguo ciaikũrũkire nĩ gũtũhonokia atũhonokirie, ti tondũ wa ciĩko iria njega ithuĩ ene cia gũtũtua athingu, no nĩ ũndũ wa tha ciake. Mwathani arogocwo. Atĩ ti tondũ rĩrĩa ũtugi wa Ngai mũhonokia witũ ona wendani ũrĩa atwendete naguo waikũrũkire nĩ gũtũhonokia atũhonokirie, na ndatũhonokirie nĩ tondũ wa ciĩko citũ ona nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwitũ, no ĩndĩ nĩ tondũ wa tha ciake. Mwathani arogocwo. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa wendo wĩna ũtugi, loving kindness, wendo wĩna ũtugi. Nĩ twathomerwo thĩinĩ wa ithoma ritũ thĩinĩ wa rĩa mbere thĩinĩ wa buku ya Akorinitho wa mbere, kana marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ a Akorinitho nĩ Paul me ma mbere. Na Paul akĩandĩka marũa maya, wa mbere nĩ wega kũmenya atĩ itũũra rĩa Korinitho nĩ itũũra rĩarĩ rĩa mwanya mũno na rĩarĩ na bata mũno, ona nĩ itũũra rĩarĩ na ũtonga mũingĩ mũno, na itũũra rĩrĩ rĩarĩ gatagatĩ ka kũndũ gwĩtagwo Greece, kana rĩarĩ gatũũra-inĩ karĩa kagayanĩtie ũhoro wa Greece mwena wa na rũgongo na mwena wa na kĩanda.
na mundu gwitwo Paul ni ikarite gicigo giki mieri 18 rugendo-ini rwake rwa keri rwa missionary, na tondu ni tui Paul ni athire ng'endo cigana cia missionary ni ikarire gatura kau mieri 18 na uhoro ucio na niguo hindi yo niguo ambiriirie kanitha uyu wa Korinitho. Hindi iria ari wira wake wa missionary mieri 18 niguo ambiriirie kanitha uyu wa Korinitho, na uhoro ucio no wone wega thiini wa buku ya Atumwo 18. Na Paul aratuhe kana aratuonia kana arenda gutuhe maundu maingi muno na wira uria warutikire ku Korinitho. Na Paul agiconclude kana riria arikie rugendo rwake ku Korinitho kana guikara umissionary wake ku Korinitho, ni tuwi wega ati ni aimire Korinitho na agithie itura rietagwo Ephesus, agicoka agithie Jerusalem, agicoka agithie Antioch, na agicoka agithie kundu gwitagwo Galatia. Iyo ni Atumwo 18 ungithoma ni gukuhe uhoro ucio. Na riria aima kundu gwitagwo Korinitho, Paulo niguo andikire marua maya ma Korinitho kana akiandika marua maya ma mbere ma akwandikira andu a Korinitho. Na gitumi kiria giatumire andike marua maya ni maundu maria aherirwo kana maundu maria aiguire marathie na mbere itura riu ria Korinitho. Na Paul andakaga ni tondu ni kuri mundu wetagwo Chloe uria wandikite na uria wamwirire na thina uria wari ku Korinitho, ugithoma thiini wa chapter 1 verse 11, na ikiprompt kana ikiandika igituma mundu gwitwo Paul andike marua maya na niguo aheane uhoro wa utari, uhoro wa kudir kana uhoro wa kuhurana na mathina maria mari na andu aya a Korinitho. Na tukirora thiini wa marua maciandikire ugithoma kuma chapter 8 1 Corinthians chapter 8 to 10, Paulo hau araga kana addressaga uhoro wa andu kuria irio iria ithenjeirwo mihianano. Iyo niyo from chapter 8 to chapter 10. Na wathi nao chapter 11 nao haha araria kana aradeal na uhoro uria wari uhoro wa andu kukaba kana kuhumbira mitwe yao, no uhoro wa uria andu maabusaga uhoro wa giathike irio cia Mwathani. Agacoka karuga chapter 12. Now chapter 12 haha Paul chapter 12 to 14 ugithoma 1 Corinthians chapter 12 to 14 mostly Paul aradeal na issue cia iheo kana spiritual gift, iheo iria iheanagwo. Na undu umwe Paul aragia na uhoro akiaria uhoro wa iheo ici, airagia uhoro wa uria mundu agiriirwo ni gu celebrate kana ni gukenerera uria umwe kana gukenerera uria ungi ni tondu wa kiheo kiria ahetwo ni Ngai. No ni gwakinyite handu andu a Korinitho makagia na wiru ni tondu ni kuri andu mahetwo iheo na magia na wiru kana angi magakorwo mahetwo iheo, mundu akona kiheo giake tari kio gikia mwanya kana gikia bata gukira kiheo kia mundu uria ungi. Uguo niguo Korinitho yahanaga. Na riu ni tondu wa undu uyu andu magekirira iheo imwe muno na makadisregard iheo iria ingi. Na nikio Paul akiandika marua maya andikire niguo onanie na niguo akiandikira andu a Korinitho, andu mari na mwitio muingi muno, andu meiguaga muno, kwari andu meiguaga muno ni tondu wa iheo iria Ngai amahete, na ni tondu wa andu kwĩigua gukaga wendo thiini wao. Na nikio Paul akiandika marua maya kana akiandikira andu aya a Korinitho andikaga ni kumaririkania ati ni wega andu kwihoka Ngai na ni wega andu guturia wendo, na akamaririkania wega ati maundu maya mothe matari na wendo no wira wa tuhu. Na nikio agiconclude chapter ya 12 ya 12 muraini wa mwiso riga atiriri, na hamwe na uguo ri ni gucoka kumuonia njira ingi iria njega makiria. Na akirikia kana akirikiria arikiririe na muraini ucio na makiria andu aria athomi kana scholars mesiragia ino yari ino tondu ungithoma hau rugongo Paul ni aritie maundu maingi muno na ningwenda tuthome muraini wa 30, that is Korintho wa mbere chapter 12 muraini wa 30. Othe ti ahe iheo cia uhonania rekenyaji muraini wa 29, no anga andu othe mari atumwo na anga andu othe mari anabii na anga andu othe mari arutani, othe ne aringi ciama,
othe nĩ ahe iheo cia ũhonania, othe magĩthiomaga, othe nĩ magĩthiomaga thiomi, othe nĩ makĩhotaga gũtaũra thiomi. No rĩrĩ wĩrĩgagĩrĩrei kũheo iheo ciumanĩte na wega wa Ngai iria ikĩrĩte iria ingĩ. Mwathani arogocwo. Na agathiĩ na mbere atĩ na hamwe na ũguo rĩ, nĩ ngũcoka kũmuonia njĩra ĩngĩ ĩrĩa njega makĩria. Na Paul akĩaria ũhoro wa iheo, aragia ũhoro wa iheo iria Ngai aheanaga, na akaria ũhoro wa atĩ tũrĩ ciĩga, kana enda kũririkania andũ a Korinitho nĩ ciĩga cia mwĩrĩ wa Kristo. No torĩa mwĩrĩ ũrĩ na ciĩga nyingĩ, o mũndũ nĩ kĩĩga kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. No rĩu andũ a Korinitho nĩ makinyĩte handũ nĩ tondũ wa iheo iria Ngai amahete, makaga kũririkana mũmahe iheo na magekĩrĩra iheo ici mũno. Na rĩu arĩa maragia na thiomi makona ta kĩheo kĩao tarĩ kĩo kĩega gũkĩra kĩheo gĩa kũringa ciama na gũkĩra iheo iria ingĩ Ngai aheanaga. Na Paulo andĩkire marũa maya nĩguo amaririkanie wega. Na nikio Paul akĩandĩka akĩrĩkĩra chapter 12 nĩho araiga na hamwe na ũguo rĩ nĩ ngũcoka kũmuonia njĩra ĩrĩa ĩngĩ njega makĩria. Na nĩguo chapter 13 araingĩra ũhoro wa iheo kana akĩaria ũhoro wa chapter ĩrarĩrĩria mũno ũhoro wa wendo. Na nikio Paul akĩambĩrĩria chapter ĩno akĩaria ũhoro wa wendo. Paul arageria kũrehe andũ aya a Korinitho na kũmonia atĩ ona mangĩkorwo na iheo icio ciothe na mũndũ akorwo ahetwo iheo icio ciothe na hatarĩ na wendo no wĩra wa tũhũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega kwamba kũmenya kana kũrora ũndũ ũyũ na njĩra igĩrĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa meaning ya kiugo wendo, na kiugo wendo gĩkĩario na makĩria gĩgĩtaũrwo na gĩkĩandĩkwo, tondũ mahinda maya Paul andĩkaga na rũthiomi rwa Kĩngiriki. Na rũthiomi rwa Kĩngiriki nĩ rũrĩ na ũritũ mũnene mũno, kana rũrĩ na meaning ya kiugo kĩa wendo. Na meaning ĩmwe kana kiugo kĩmwe kĩaragia ũhoro wa kiugo kĩa wendo rĩ nĩ wendo ũrĩa twĩtaga eros or kana romantic or sexual love. Na ũyũ hatirĩ handũ warĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. No Paul nĩ acokete akaria ũhoro wa wendo ũngĩtagwo philos, na ũyũ ũgwetetwo maita 55 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na wonanagia kana ũkĩheanwo wonanagia ũhoro wa mũndũ ũrĩa angĩhota kwĩonania kana kwĩ-express ũrĩa araigua kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo wendo ũyũ ũrĩa ũngĩthoma thĩinĩ wa buku ya Mathayo 10 mũraini wa 37 nĩ ũkuona ũhoro nĩ warĩtio ũhoro wa wendo ũcio. Na buku ya Luke 14 chapter 14 verse 12 na buku ya Johana 11 mũraini wa 3 na mũraini wa 11. Na gacoka karia ũhoro wa wendo wa Ngai ũrĩa ũcio Ngai onanirie ũkĩrora thĩinĩ wa Johana 16 na makĩria na mũraini wa 27 nĩ kuona Mwathani akĩonania kana ĩkĩaria ũhoro wa wendo ũcio Mwathani onanirie. No wendo ũcio ũngĩ wa gatatũ warĩtio nĩ ũhoro wa ũrĩa twĩtaga agape love. Na ũhoro wa wendo ũyũ wa agape naguo nĩ warĩtio ũhoro waguo maita 253 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, 253 times. Na wendo ũyũ nĩ wendo ũrĩa Ngai ahũthĩraga kũrĩ andũ ake kũringana na buku ya Roma 5. Nĩ wendo ũcio tũkoretwo tũkĩaria naguo atĩ forever inseparable with God's love, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendo wa Mwathani Jesu. Na nĩ wendo ũcio nĩguo twĩtaga agape love. Na nĩguo Paul endaga kwaria na ekenda kũririkania andũ aya a Korinitho. No ngĩririkana Mwathani Jesu akĩaria ũhoro wa wendo, aririe ũhoro wa maathani merĩ magie ũhoro wa wendo thĩinĩ wa buku ya Mathayo 22 mũraini wa 37 kinya 39. Rĩrĩa aigire atĩ enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku wothe, na wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Aragia ũhoro wa agape, wendo ũcio, wendo wa agape love. Na wendo ũyũ wa agape nĩ wendo mũno ũkoragwo wĩ wa gwĩka, ti wa kũigua, wa gwĩka. Na wendaga mũndũ onanie ũndũ ũcio kana onanie wendo
no uguo tiguo andu a Korinitho mahanaga. Niguo Paulo amandikire o matiari na wendo ucio, nionete ni mahinyihirwo ni wendo uyu na makambararia iheo iria mahetwo na makeikira na maundu maria mehetwo. Wendo uyu witagwo agape. Wendaga mundu athie metha-ini na athambie arutwo ake maguru. Ni mukuririkana Jesu Kristo ni tondu wa wendo ucio akienda kuonania wendo ucio kuri arutwo ake akinyire hindi nginya akimathambia maguru. Wendo ucio ni wendo wendaga mundu arute muoyo wake toria Jesu Kristo arutire muoyo wake ni tondu wa kanitha, akiruta muoyo wake niguo onanie wendo. Koguo ni wendaga kuonania na ni wendo uria Ngai atuonagia kana uria Ngai aturirikanagia atwendete hamwe naguo. Na niguo tuyurire uhoro undu ucio wa kere tukwenda kwiririkania ni ati ihinda riri Paul andikaga ri kana akiandikira kana ni amandikagirwo marwa maya na ni tukugite wega ni andu a Korinitho, na riri ni itura riari no tonga muingi muno, na ni tondu wa tonga magakona maundu makaigiria maundu matari ma Ngai na magakorwo na iheo makaheo iheo no magenda gwikirira iheo ciao gukira maundu kana gukira wendo kana makakuonania wendo. Na ni wega tugithie tukiigira chapter 13 ni wega tumirore na icigo ithatu, na pati ya mbere tukumirora kuma muraini wa imwe kinya muraini wa gatatu. Na haha Paul arenda guturirikania uhoro wa wendo na uria wendo uri bata muno thiini wa muoyo wa kanitha. Mwathani arogocwo. That love is essential to the life of the church. Wendo wi bata muno thiini wa muoyo wa kanitha. Ni tondu kanitha ona tungihura guku no andu makorwo matiri na wendo na gukorwo gutiri na no wira wa tuhu. Mwandiki umwe kana muhunjia umwe akihunjiria kiungano giokitwo ni ahunjia aigire ati wendo ni kindu kiria kanitha igikorwo nakio gutiri kindu kingi kanitha yo igikorwo ikienda nakuo. Na gacoka akaiga atiriri nakio kindu kiu kingikiaga kindu kiu gitagwo wendo kingikiaga thiini wa kanitha, maundu maria mothe mage kanitha igikorwo namo no mawira wa tuhu. Aro njuge na githungu mundu oigire atiriri that love is that thing which if a church has it, it doesn't really need much else, and if it doesn't have it, whatever else it has doesn't really matter very much. Mwathani arogocwo. Aragia ati uhoro wa wendo ni kindu kiria kanitha igikorwo nakio gutire kindu kingi igibatara kwina wendo, tondu kwina wendo andu ni mekuhota guthii na mbere. Kwina wendo andu ni mekuhota gwika uria kwagirire. Kwina wendo ni ukuhota kuoya mundu uria gitari mwari na muru wa ithe wa witu. Kwina wendo ni tondu wendo uhumbiraga maundu maingi muno. No riria kanitha ingiaga wendo ona ike maundu manene muno na ike project nene muno hatari na wendo riu no te hatari undu ireka. Mwathani arogocwo. Noguo niguo ihinda Paulo akiandikira Korinitho uguo niguo mahanaga. Na Paulo akiandika kana akiandikira andu a Korinitho ri njugire ni andu mekiriire iheo ciao no makaga wendo. Na nikio Paulo agituririkania na muthenya wa umuthi na akaiga na akaheana muhiano ni tondu wa maundu maria andu maroragirira uhoro wa kwaria na thiomi, uhoro wa prophesy, uhoro wa kutaukwo ni maundu no uhoro ona wa witikio no uhoro wa kuona maundu na njira nene muno. Na andu a Korinitho ni makinyite handu ni tondu ni mahetwo iheo makenda gwitia ni tondu wa iheo iria mehetwo no makaga wendo uria umanaga na kuri Ngai. Mwathani arogocwo. Na nikio Paul agiuka niguo amwandikire niguo amonie uhoro wa wendo, that agape love, wendo ucio wa Mwathani Jesu, wendo ucio tari mihaka. Giciko kiu kingi gia keri akiandika ni kuma muraini wa 4 nginya muraini wa 6. Na haha Paul araria kana enda gutuonereria uria wendo uhana na uria wikaga. Mwathani arogocwo. Na nikio ngithoma giciko kiu kia 4 nginya 6 raiga atiriri na riri iheo iria iheanagwo ciumanite na wega wa Ngai ni mithemba no riri roho mwene cio no umwe. Mitungatire onayo ni mithemba no Mwathani mwene yo no umwe. Onayo mikire ya maundu ni tiganite mithemba indi Ngai no umwe ucio wikithagia maundu macio mothe thiini wa andu othe. No riri mundu aheagwo undu wake uria wonanagia ati ari na roho nigetha andu acio
undu ucio ugune andu othe. Mwathani arogocwo. Riria wa mbere ni wega kumenya ati iheo iria Ngai atuheaga iheanagwo ni Ngai umwe, iheanagwo ni Roho, ona Ngai uria tungatagwo ni Ngai umwe, na Ngai aheanaga iheo icio niho guo tuhote gutungatira kana gutungatanira mundu na mundu uria ungi. No guo tiguo Korinitho kwahanaga, tondu mundu aheo kiheo ona atari undu wake na akona tari kwirutaniria gwake. Na nikio haria tuthomire thiini wa buku ya Tito ati riria utugi wa Ngai muhonokia witu naguo wendani uria endete andu ake ciaikurukire ri ni gutuhonokia atuhonokia, ti tondu wa ciiko iria njega ithue ene cia gwitwa athingu, no ni undu wa tha ciake. Mwathani arogocwo. Ni wega kumenya iheo icio Ngai aheanaga na agatuhe ni tondu tu wa tha ciake, ti kwirutaniria gwitu na ti kio gitu na ti kwagirira, no ni tondu wa tha iria Ngai akoragwo nacio iguru ria miturire ya roho mwe witu. Ngai agatuhe iheo icio na niguo tuhote kumutungata na niguo tuhote kumwika wega. Na nikio Paul akiaria agigenda gutuonia wendo, arenda araturirikania wendo ni ukiraranagiriria, wendo nduri muku, wendo agatuhe maundu maronania uhoro wa wendo ati uria wendo utarie, ni tondu icio maundu macio nimo andu a Korinitho magaga. Na riu tondu ti Korinitho urakiaririo nini nawe turaririo ri, Mwathani aturora na tuthima na ndurumeni yake. Mwathani arogocwo. Arona ona ithuĩ tuhana andu acio a Korinitho. Mwathani arogocwo. Arona tuli na maundu Ngai niatukite no wendo gatagati-ini gaitu ni wagite, kana mundu akenda gwikirira kiheo kiria hetwo tukariganirwo ni Ngai muheani na tukariganirwo ni wendo uria Ngai atwendete naguo. Na nikio na muthenya wa umuthi araturirikania ni wega gukorwo na wendo, ni tondu ona ungika maundu manene atia no korwo na maundu manene atia na wage wendo, undu ucio no wira wa tuhu maitho-ini ma Ngai. Mwathani arogocwo. No Ngai atwitite muthenya wa umuthi na ni tondu wa gutwenda na gutwiciria. Tarora ni wendo hana atia wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kuma March gwitangatha uhoro wa COVID, no ni tondu wa Ngai na wendo wake na tha ciake ati ona hindi tutaraukaga kanitha na hindi turi kumi Ngai agatugitira na agatumenyerera. Mwathani arogocwo. Ti tondu wa kumenya kwigitira, ona tondu wa kumenya gwikira barakoa. Mwathani arogocwo. Ona tondu wa kumenya go sanitize, na no wega kurumagirira tondu nayo thirikari uguo niguo titwaratwa ni wega gwathikira thirikari iria yo thirikari. Mwathani arogocwo. Koguo ndirenda kuga ati uhoro wa gwikira barakoa. Ndirathire handu hangi ira, ndirathie Theothoni wa murata wakwa ni handu gicagi-ini kuu ndirathire uria turari nake turekora no ithu twina mask. Mwathani arogocwo. Na waigua makiaria makaiga gutire corona, kuu ona wathi kugeithia mundu uria turageithanio ngeithia wega gutire na corona, Ngai witu angirwo tuteithia. Mwathani arogocwo. Tondu maundu macio mothe ni mega na ma kwigitira na ni mega ni tondu uguo niguo twagirire ni gwika, no ti kwigitira kuu na ti kumenya gwithamba moko muno, ni tha na utugi wa Ngai uria ari naguo iguru ria muturire oro mwe witu. Mwathani arogocwo. Tondu gutire mundu ungirugama ha aige ni ndirahotire gwithamba moko, ni ndiramenyereire muno, ona tuhetwo mawatho no mathia makaina mawatho, no gutire mundu ungirugama aige ni tiga ni gwithamba ndirethambaga moko muno, tiga ni gutire ndiratinda na mask ino muno, tiga ni ndire gutire mundu ungirugamia, no hindi ni tondu wa tha na utugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nikio renda gutuonania wendo wina utugi. Mwathani arogocwo. Tondu Ngai witu ni atutugite na agithii na mbere Paulo arenda guturirikania ni wega ona kumenya uria twagirwo ni gwika, na ni wega rimwe tondu andu ni mekagwo undu mundu akeigua muno kana akenda gwitia akaigua tari we, ni wega kumenya ati Mwathani arogocwo tiga ni utugi, tiga ni tha, tiga ni wendo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ule tutiakenero kwina ithurano. Mwathani arogocwo. Na andu ni moyo watho biu wa PCEA ati we gutungata miaka 3 mwaka wa kana ndwagiriire ona ungikorwo uri mwega atia, no ni kuri andu monaga tari o makaiga gikundi kiu tiganinie tiganinie gitikirakinyire hau. Ngai twangirwo tuteithia tondu tiwe ni Ngai. Mwathani arogocwo. Tondu tiga ni Ngai, tiga Ngai arari hamwe nawe, na ni wega rimwe tondu andu maregagira ite-ini. Mwathani arogocwo. Kaigua mundu ni arenda ni miaka no ni arenda kukungia wara. Ngai twangirwo tuteithia tumenye ati tiga ni Ngai na gutire mundu Ngai atangihuthira. Mwathani arogocwo. Ni tondu riria Ngai atuhe utugi wake
na riria tuheo utugi ucio ni tuhotaga guthie na mbere na ni tuhotaga gwika maundu kuringana na uria kwagirire ni tondu wa ugoci wa ritwa riake. Wendo, aria mari wendo matikenagirira uru, mwathani arogocwo, tondu ni kuri andu makenagirira uru, kuragwo makenagirira uru ta borithi, ndio borithi makenagirira uru ha, no ni kuri andu mundu angiona mundu ni aigua ni ekwo uru kana mundu ni ona uru, mundu ucio agakenerera muno. Wendo wa ma, the love, ndukenagirira mauru, no ni gukena ukenagira ni tondu wa uma, mwathani arogocwo. Noguo niguo Paul endaga kumaririkania akiuga na wendo ni uiguanagira tha. Wendo ni uri uhoro wa kuiguanira tha. Wendo ni uri uhoro na wa gwiciria mundu na mundu uri ungi. Wendo ni ukuanagira mirigo, mwathani arogocwo. Tondu riria wina wendo ni ukuhota gukuira uria ungi mirigo. Ni kuri andu mundu atangikuira mundu uria ungi mirigo ni tondu gutire wendo. No Ngai agaturirikania ni wega ni tondu haria hena wendo ona andu ni mahotanagira gukuanira mirigo na andu makahota gukiraniriria, tondu ni kuri andu matari na uhoro wa gukiraniriria ati tondu mundu ni handu ndungihota gukiririria mundu uri ungi, ndungihota kumukiririria ona hanini. No wendo uria wama, wendo wina uma ni uri no uhoro wa gukiraniriria, mwathani arogocwo. Na wendo nduririkanaga mauru. Ni kuri andu mekirwo no mature maririkanaga uria mekirwo ni tondu gutire wendo. No Ngai araturirikania muthenya wa umuthi ni wega tumenye wendo wake, na tiga ni utugi wa Ngai, tiga ni wendo wake atwendete ona riu tutingikinyite hau tukinyite, no rindi ni tondu wa Ngai na Ngai utwendete na Ngai utwiciragia meciria na mehigana meciria ma thayo. Giciko kiu gigi gatatu ni kuma muraini wa 8 nginya muraini wa 13 na hau naho arenda gutuonia ati wendo noguo ugatura tene na tene. Love is the only thing that will last forever, mwathani arogocwo. Wendo, na nikio Paul akiandikira na akiandikira arata aya ake a Korinitho, enda kumaririkania wega ati no mwike maundu manene, no mugie na thiomi, no mwarie na thiomi, ona no muhote, no muheo hinya wa gutaura maundu, ona no muheo hinya wa ugi, no akamwira maundu macio mothe ri no magathira, mwathani arogocwo. No kiria gigatigara ni wendo. Na uhoro wa muthenya uria tugakorwo turi tunganite mbere ya Ngai uthio kwa uthio, undu uria wa bata muno ni uhoro wa wendo. Ti maundu maria na ti heo icio Ngai aheana, no ni uhoro wa wendo ucio noguo ukarugama. Tondu Paul akiandika na akirikiria muraini wa 13 ariga atiriri, no riu ri maundu maya gwitikia na kwirigirira na kwendana mo matatu ri nimo magutura. Oho no uria munene wa mo ri niguo kwendana, mwathani arogocwo. Ni hari uhoro wa ari uhoro wa maundu matatu: gwitikia ona kwirigirira na kwendana. Gwitikia, kwirigirira ona kwendana, mwathani arogocwo. Na kaiga uria munene muno ri igatagati wa maundu macio matatu magutura tene na tene, uria munene muno ri ni uhoro wa kwendana, mwathani arogocwo. Ni uhoro wa kwendana, na ndiui nie nawe kana ni turi na wendani uria umanite na kuri Ngai, mwathani arogocwo. Ndiui kana uhoro wa wendo uri thiini witu kana uri ngoro-ini citu. Ngai witu angiro tuteithia na tukirikiriria mweri uyu wa 9 uyu turaragia uhoro ati gutiri kindu kingitutigithukania na wega wa mwathani Jesu. Wendo ucio Ngai atwendire naguo ni wega Ngai atuteithie, na niguo tugie no uhoro wa kwenda na tukimenyaga wega ati maundu maria mongi mothe ni magathira na maundu maria mangi mothe mekagirwo ni monekaga mari mega. No uhoro wa maundu macio matatu kiugo kia Ngai kana Paul enda kuririkania andu aya a Korinitho, uhoro wa gwitikia na kwirigirira na uhoro wa kwendana, maundu macio no mo magatura. No undu uria wa munene muno ni uhoro wa kwendana, mwathani arogocwo. Paul enda kumaririkania go tondu mekiriire iheo ciao, na iheo ici ni Ngai wa mahete na magigia na mwitio ni tondu wa iheo iria Ngai amahete. Na mundu ni arathimagwo ni Ngai, no uhoro wa mwitio ukaingira thiini wake na akona we tari wa mwanya muno gukira andu aria angi. Ngai witu angiro tuteithia ni tondu uhoro wa wendo. Wendo ni uhori no uhoro wa gukiraniriria. Wendo ni uhoro, riria kwagia no uhoro wa wendo niguo kungihota kuoneka kuhanira kuria kwa the true forgiveness. Ni tondu hatari no uhoro wa wendo, uhoro wa kuhanira na kurekanira kuria kwa gutingikinyanira, mwathani arogocwo. Kuri andu maturite makuite andu aria angi tondu ni magire wendo, tondu na mangitikiria tu wendo uingire thiini wao
nĩ tondũ wendo ũhumbĩraga maũndũ maingĩ mũno. Andũ matũũra makuanaga, ona ndũgakĩnoga. Mwathani arogocwo. Ndũgakĩnoga. Mwathani Jesu atacokete. Nĩ wega kũgĩa na wendo, tondũ hena wendo ndũngĩhota gũkua mũndũ ũrĩa ũngĩ. Hena wendo nĩ ũkũhota gũthiĩ mbere. Na hena wendo ona nĩ ũhotaga ona kwĩruta na kwĩrutĩra ona kũheana. Mwathani arogocwo. Tondũ wona andũ aingĩ mataheanaga na thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ wa kwaga wendo. Tondũ hena wendo mũndũ nĩ akoragwo generous. Mwathani arogocwo. Karuta indo ciaku. Hena wendo nĩ tondũ wa wendo, nĩ tondũ wa kũririkana ũndũ ũrĩa mwega Ngai agwĩkĩire. Mwathani arogocwo. No wega ona kũririkana, na no wega ona ta rĩu watara Ngai nĩ arakũhonokirie. Tũtirakĩigua andũ arĩa marwarĩte COVID na angĩ magakua. Mwathani arogocwo. We nĩkĩ ũrekĩte Ngai? Niĩ nĩkĩ ndĩrekĩte Ngai? Nĩ rĩti tu watha ciake no tugi wake. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo andũ nĩ magaga wendo, ona mũndũ ona akaga kuona wega wa Ngai. Ũcio waikũrũkire ũkĩmũhonokia, atĩ ona ihinda rĩrĩa kũrarĩ iritũ wega ũcio wa Ngai waikũrũka, ũratũhonokia na ũratũgitĩra. Tondũ tikuga atĩ ona andũ merũ maikare mũciĩ atĩ andũ magĩtũra mũciĩ matiratukanaga na andũ arĩa angĩ. No nĩ tondũ wa wega no tugi wa Ngai na wendo wa Ngai, Ngai agatũgitĩra nĩ tondũ wa wega wake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ angĩra ũgĩtũririkana. Ona rĩu agĩtũririkania ũhoro wa nda. Tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa the inseparable love. Forever inseparable with that love of God. Atĩ wendo ũcio ndũrĩ mĩhaka. Mwathani arogocwo. Wendo ũcio ndũrĩ gĩthimi, na nĩkĩo Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtwenda, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa atwendete naguo, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, ona arĩ na mwana ũmwe tu. Ngai nĩ tondũ wa wendo agĩtwenda tu, na akiuga ona ũyũ arĩ mũrũ wake wa mũmwe nĩ ngũmũruta, na nĩguo athiĩ akue ithenya rĩa mũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ wendo ũtariĩ atĩa. Na nĩkĩo tũinire rwĩmbo tũiga wendo wa Jesu nĩ mũnene, tondũ nĩguo atũmire aime igũrũ oke gũkũ thĩ. Wendo wa Jesu nĩ mwega mũno kũrĩ wa gũkũ thĩ, nĩguo watũmire oime igũrũ atũhonokie. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka o rĩu mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Atĩ wendo wa Jesu watũmire aime igũrũ nĩ gũtwenda, ũgĩtũma aime igũrũ agĩtiga ũthamaki, agĩtiga ũnene wothe wa matu-inĩ, nĩ tondũ tu wa gũtwenda. Mwathani arogocwo. Ũgĩtũma Mwathani Jesu aime igũrũ. Na rĩrĩa twaririkana ũhoro wa wendo ũcio, rĩrĩa twaririkana ũrĩa Mwathani atwendete na ũrĩa Mwathani atwĩciragia na meciria mega ma thayũ, na ũrĩa atũmire mwana wake Jesu Kristo, nĩ wega kũhotwo nĩ wendo ũcio, atĩ tiga nĩ Ngai. Na rĩrĩa wendo ũcio waimire igũrũ, Mwathani arogocwo, agĩũka Ngai. Na rĩu tondũ wendo wĩna ũtugi, Mwathani arogocwo, wendo wĩna ũtugi, no nginya tuonanie ona ũtugi. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Reke tuonanie na ciĩko Ngai witũ nĩ atwendete. Reke tuonanie ona andũ arĩa angĩ ũhoro wa wendo ũcio. Koguo Ngai angĩra ũgĩtũteithia ona rĩu agĩthiĩ na mbere agĩtũririkanagia, na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmenyaga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendo ũcio wa Mwathani Jesu. Forever inseparable from God's love. Na nĩ wega kũgĩa na wendo wĩna ũtugi. Mwathani arogocwo. Na wendo ũcio wĩna ũtugi wagĩa, wendo ũtũmaga ũriganĩrwo nĩ ũrĩa wekirwo. Wendo ũhotagithagia mũndũ gũthiĩ na mbere na ũgatiga gũtũũra kuoya mũndũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩ wendo. Mwathani arogocwo. Ngai angĩra ũgĩtũteithia na tũrathime tũkirĩrĩrie gũikara na tũkĩrĩrĩrie gũthiĩ na mbere tũmwĩhokete, na nĩguo wendo na ũtugi wake ikinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Reke itũhoe. Tũteithie gũkwĩhoka hingo ciothe Mũthamaki mwega, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa wendo, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ wĩna ũtugi. Mũthamaki mwega, gĩtũteithie, na tondũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tha watũiguĩrĩire Jehova mũtũũra muoyo, ti kĩo kana kwĩrutanĩria gwitũ, ũgĩtũma mũrũguo Jesu Kristo. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ gĩtũteithie gũkwĩhoka, na nĩ tondũ watwĩra Mũthamaki mwega gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe magatigwo Ngai, atĩ wendani nĩguo, ũhoro wa kwendana nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno. Mwathani gĩtũteithie kwendana ona kũrĩa ũkoretwo tũtekwendana. Jehova Ngai, tũteithie Mwathani,
nĩ tondũ tiga we no tũteithirie ithe witũ wa matu-inĩ, ithuĩ na hinya witũ tũtingĩhota Ngai. Tũteithie nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Twarana hamwe na ithuĩ no tũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wendo wa Jesu nĩ mwega mũno kũrĩ wa gũkũ thĩ, nĩguo watũmire oime igũrũ atũhonokie. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka ũrĩ mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Bwana asifiwe. Wĩtagwo wendo ũtũmaga mũndũ watũmire Jesu Kristo oime igũrũ oke nĩ tondũ witũ, nĩ tondũ wa mehia maitũ. Na wendo ũcio nĩ ũtũmaga andũ meke maũndũ manene nginya ma kũgegania. Watũmire nyoka vyoime gatũndũ agĩthiĩ nyaga, na arĩa angĩ mũndũ akoima kwao nĩ tondũ wa wendo. Bwana asifiwe. Rĩu naguo wendo wa Jesu Kristo ũrĩa mũretirwo ho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, watũmire Jesu Kristo ime igũrũ oke gũkũ. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũngĩ aranjĩrire ira mũrata wakwa, ndiramũria, aranjĩrire niĩ mũrataguo ndĩmwendete, mũthuri wake nĩ mũrata wakwa mũno. Aranjĩrire niĩ mũrataguo njiguaga ndĩmwendete, ndiramũria nĩ ũndũ wake, nĩ tondũ nĩ anyonagia nĩ anyendete. Bwana asifiwe. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka kuonia Jesu Kristo nĩ ũmwendete ta kũmũnengera mũtũrĩre wake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We agũkorwo wĩ hau na nĩ ũka nyũmba ya Ngai, no ũndũ ũrĩa ũngĩonia Jesu Kristo nĩ ũmwendete naguo no kũmũnengere ũtũũro waku. Bwana asifiwe. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda Jesu ũcio woimire igũrũ nĩ tondũ wa mehia maitũ akũhonokie, ningĩkũria ũrũgame tafadhali. Bwana asifiwe. Nĩ wendo mũnene wa Jesu Kristo, rekei tũtũũre wendo-inĩ ũcio nĩ tondũ hau noho tũngĩkena. Mwathani arogocwo. Nĩho gĩkeno kĩrĩa kĩama. Andũ agĩtothua south mwerwo mũtigwo thutha hanini nĩ elda wanyu nĩ ekwenda kwaria na inyuĩ. Niĩ ngũtongoragia gĩthomo njĩtagwo Njoroge wa Kamau. Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ akoretwo atwaranĩte naniĩ kuma rĩrĩa honokirie ndĩ kamwana kanini nginyanagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atwaranĩte hamwe naniĩ na ndirĩ nderira kũhonokio nĩ Kristo. Bwana asifiwe. Rekei tũtũũre kwa Jesu nĩ tondũ nĩ kũrĩ na umithio. Thank you evangelist. May God bless you. Na kiugo kĩu gĩtũteithie kũ practice thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩ tũrĩonaga irathimo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Tũgũkĩra na igũrũ, tũkũrĩkia na rwĩmbo namba 166, tũine kĩbungo kĩa mbere na chorus, na nĩgetha tũcoke tuge kĩrathimo. Hymn number 166, tũrũgame na igũrũ. Karupeta gakahuhwo muthenya ucio, Jesu agacoka gũkũ thĩ atũtware igũrũ. Nĩgũkagĩa na gĩkeno muthenya ucio, tũgĩkũngũĩra Jesu, tũgĩkũngũĩra Jesu, tũgĩkũngũĩra Jesu, tũgakena ithuothe andũ arĩa twĩna Mwathani, tũgĩkũngũĩra Jesu. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendano waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai na mũgĩe na wiki njega ĩyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ thaa 6:20 na Ngai witũ atũkinyanĩrie mũthenya wa Sunday, tũgagĩũka twĩharĩrĩirie nĩgetha tũrũgame na education for the glory of God. Mbarikiwe sana. Tũkuma na rwĩmbo rũu karumbeta gakahuhwo kuma kĩbungo gĩa kerĩ. Nĩtũkagĩa na kĩrĩ mũthenya ũcio, andũ acio matigotwo mata igũrũ, makarĩra magirĩke mũthenya ũcio, macũthĩrĩirie rĩera-inĩ, tũgĩkũngũĩra
ugakorwo ho rĩrĩa gacoka gũkũ thĩ na ũnene wake kana ũgatigwo kĩrĩra mũthenya ũcio andũ